Good. Thank you muno guthina mbere na kwirorera Inoro rucini. Ni twandikio kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji na riu ni hindi ya ndereti ngatho cia mwanya muno haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro. Mankush ni ndakuona ukejira ni ukenagio ni tafarire eno ya Inoro rucini muno thengio. Ni ndakuona mundu thuri ugwitwo Mheshimiwa Simon Wanyoike wa Nango nurajira Muridat Farm ni haria Fathaka icorageirwo guthii uguo nginya haria utana kinya Tolo Station hau ni ho Muridat Farm ni ho mbogo irakiroria cikwenda hakuhi guthwo ni bathi tha inyanya cia utuko. Kimani wa Gachehi ona no ndakuona na mundu ungi ugwitwo Mose wa Kaigai thengio uroiga o cia thayo. Ni tugukwirite rucini ruru mugani witu aumitwo kuria county ya Murang'a ni mutongoria kiamuni kia Jubilee etagwo Njuguna wa Mufea. Twina kenigetha turore bururi waikaire atia andu ethe marenda atia kihonia kingiuma nako. Njuguna wa Mufea geithika muno rucini na karibu sana guko gwitu kwa Inoro TV. Thank you muno Mwigua Kang'ethe. Na wa mbere ni ngwenda gucokia ngatho muno ni tondu wa gwitikira ngorwo ndi guku muthenya wa muthi na ona gwitaga mbeu njithi kuma kuria macagi-ini kiu ni gitio kinene muno na andu itu ni akenu muno. Wa keri ni ngwenda gukigaithania ngaithi andu akuria gwitu Murang'a na Kandara nite kundu gwitagwo Muruka. Na andu acio ni akenu na manjira ndakinya guku ngwire ni makwendete muno na ni marakwirorera na ona ndigiriire baba witagwo Mufea ngiya ritwa riake okirite eroragira okagira rucini atinda TV-ini agikwirorera akimuramura magatheti. Thengio baba itu na ni mutungatiri kanitha-ini wa Deliverance kuria gwitu Kandara. Asante. Ndamukira ngeithi cio ciothe na wendo muingi kuma kuri andu a Kandara riu Njuguna horera tucire tondu hena maundu maingi muno ngwenda tucire na mwiroreri ni ukundeithia na SMS 22488 no ni tondu wa mundu utakuwi mundu utari wa kuona guku mundu utari wa kuigua na njira ngwita twire Njuguna wa Mufea no. Njuguna wa Mufea aciarirwo kuria Muruka thiini wa Kandara constituency Murang'a county na Njuguna akoretwo thiini wa siasa-ini ndanakorwo ngiruta wira andu aria moe muno thiini wa Murang'a ofisini ya senator uria wari kuo wa mbere wa county ya Murang'a wetagwo Kembi wa Gitura. Na kuma hau ngagikorwo ndikirio oro uteti-ini na December last year ni twekire ithurano kuria county ya Murang'a ya madelegate mothe ma kiama kia Jubilee na ngituika chairman wao ni muikariri giti wa Jubilee Murang'a. Okay. Aya hau no tugukona ho thengio muno na congratulations. Thank you. Ni thura nicio magikire na magi guthura ni gwitwira kioneki kia kwenda gwithurwo kana kuria urenda kuroria kiama niko no muthenya wa ira nurakio ni uria bururi urari guku Nairobi Karatina na matura mangi matiganite uguo ona kiumia kiria kingi no kwari maundu ona kiu kingi no kwari maundu na ndakurora uguo Njuguna ni ndirona dole haraihu muno na Gen Z na millennials niki tatucorere mbica niki kiramagia marenda bururi uhane atia tondu maundu mamwe metitie ndona ta mahinga irio. Wa mbere maundu maria makoretwo magithie kuo na no wega kuga ati mwaka uyu mweri wa iri he hindi president yakorirwo agiuka handu hetagwo Makenji na akiroraga nyumba cirakwo hau na riria twathire twina mwana kiongi wa kuma kuria Maragwa witagwo Thairo tugeikio ni twanyitirwo na kiria giatumite twambe tunyitwo twanyitirwo tondu ni twaritie ciuria ikiuria president ni aroka ngiandika rurenda-ini ngiuria hihi aragiuka o gugitwirira maundu maria turite atwiragira araga komba gukihingia maundu macio niki tukiuga ni tugathie no hakinya handu tukwirirwo ciiraniro ingi njeru ri ni tukaregana no horo ucio na gugikinya handu hetagwo Makenji niho twanyiteirwo twatindire muthenya mugima tukiururio
tugitwarwo kundu gwitwo nyoka nikuo twathire marikia riu maundu mothe nikuo twathire gutigwo na hindi yo ni twakihutangitio hanini magituririe ni gugitugeithia koguo maundu maya ti hindi mambiriria uhoro wa andu kunyarirwo kuhurwo kunyitwo guo turona magika ti hindi kwambiriria tondu ithuĩ ngwiciria ithuĩ twari a mbere ukorwo tukinyarirwo na hindi yo ni twacokire muthenya uyu ungi ni twateithirio muno ni andu anyua mohoro na tugiteithio muno ni mwandiki mukaru wa kiama kia Jubilee ugwitwo Jeremiah Kioni ni okire na tukiaria maundu macio nginya tumeme-ini uria twekirwo mweri wa 2 kumania na hau maundu maya ni mokite magithegeaga muno tondu gutire kindu kiuru kama wa Kang'ethe ta guturo henagia mundu na kwanja hakinya handu mundu mugima ona ithuĩ tari marika maitu guturaga ati baba no akirugamagia kihenio muthi rucio oke ni ngukira no we handu he gukinya ndimurie kiuri ndimwire muthee ni kiura kihenagia githemba giki na hau niho andu aitu makinyite ungicoka thutha hanini thĩinĩ wa 2021 riria president ari deputy president he hindi arugamire akiuga ati ni agatenga bilioni 100 cia mbeũ njithi oho akiuga ningi akinya kuria Tana River akiuga ni aga create mawira ni au create kou mawira by December riu hindi no riu president by December ni ukorwa create mawira makiria mawira 30,000 athie Bungoma akirira yuthi mawira 25,000 andu aya ni mahenetio go kahinda-ini karaihu muno mundu agakiuria mahe undu maya magagikinya ri mawira maya twakirirwo na mbeca ici twerirwo cia gukiriti mawira ri kasigakinya hana tukanengerwo ri koguo ni kaundu gakoretwo gagithugunda thiinĩ wa meciria-ini ma andu na andu gukinya handu mekuria kiuria ri ti uru kumira barabara ti uru no kiundu kiria turonire muthenya wa ira na thiku ci hau andu maimira gukagia na nguni na andu aria moka hau tari ira nginya magatheti-ini ni turakiona wega muno na no akimuramura wega muno ni turona ngari na ngari ni yoikaine ni yao mundu uragikagirira nake nginya maguta akarihanya nake Jirove no jiro andu nake magekirirwo maguta tugakiona andu mena miti ya macembe na hindi yo ithuĩ twaumira barabara na gathimu na federa wakiuria atiriri andu aya maracoka gutumwo ri na twathikiriria muno tukona ati andu aria mareka maundu maya ni arata a president ri nie ngiuma gwitu Murang'a arata akwa ni moi ndinoro tondu turakiaririe nao andu aya makiuga handu ni megubangwo na ni meguthii gwikirirwo magutari na ni arata president ri ndungijira president ndoi toni arata ake maragika maundu macio hihi ni ihinda rigikinyite ria president nake agitwire ti kumira na thimu ti kumira na federal tona ninda tumana na mite ya macembe ri tutikigomane kuoi ona inyu mutigiethe ndiri goro no tukigomane nao kou no ithuĩ kiria turatwara ihoto citu turenda kwaraniria na nikio kiratuma andu itu maimire na nikio twi barabara haya murenda kwaraniria nikio no ti uguo hau kabere bwana Njuguna wa Mufia ni waigua horo wa bilioni 100 mwereirwo president aigirari donire kwanjio Hustler Fund igoro ige na ige nyingi cikoretwo kuo ititeithitie yuthi Hustler Fund reke ngwire iyo ngwiciria gutire scandal nene yandekika bũrũri wa Kenya ta Hustler Fund tondu ti kindu angirugama uguo ataririe aige ciaimire mbeca ciganona citeithitie andu maiganona andu maheagwo ciringi 500 na ringi ona mundu ucio ringi ni moyuthi aima kabithi-ini gake mena arata ake akaigare kengerie cigoka ti idea aima nayo tubesa ni twoka ciringi 500 na nikio na andu ingi amwe ona matikire mahota gukiriha nginya magana macio 5 tondu makiugaga ni ngatho macokeirio ni uria maimirire guthii guthurana noguo niguo andu ingi na andu itu moi ati yo ni ngatho macokeirio tondu hindi iria
president akiririo gwa kiuga ati okorwo tutigacoka ireba-ini rita rĩa keri agikorwo ni ngatangathwo mbeca icio ni ngamurehere Hustler Fund ni tukamucokeria ni ngatho macokeirio andu aitu na makiria makenete ciringi icio 500 ni uria mokirire tene aya ria magekoragwo CRB ri andu aitu na ni ikie thĩinĩ wa CRB na tariu Kandara ndironire ronire mubunge waku akiuga kwina mbia cia youth fund ayuthi meyungi andu 10 andu itu makeyuria atiriri kuria Kandara ni tugugithie ni twanyitana tukiri andu 10 ayuthi andu 10 kenda ao ni maikirio CRB no umwe na turendo turi andu 10 tuthie twethe ciringi 3,000 nigetha tuhote gukorwo tukiregister gikundi tugie na certificate nigetha tukaheo mbeca tucoke twethe 1,000 na ciringi 200 tene cia guthomithio uria tubatie gwika na mbeca iria tukuheo mucoke muheo mbia cigana tucoke kuma ngiri mbeca iria nyingi muno mangikuhe ni 100,000 mwe gikundi kia andu 10 na no mwambiririo na ciringi 30,000 muthie mukiheagwo kahora no mbeca iria nyingi mangikumuhe ni 100,000 riu magakiyuria atiriri agikorwo andu kenda twi CRB ri na ni twakinyitana ri na ni twaruta ciringi 3,000 ri na twongerera 200 ri kathirikari kana mubunge ukatangi kiambathi amenye uria andu aya ake makiregister uria mekugia na certificate uria megukirutirwo 200 mathomithio na marutwo CRB nigetha andu aitu mahote guteithika kiu nikio kiuria kiri andu aitu mareyuria no hatari uguo matingeteithika haya President William Ruto ni ariga kuga ciigana ni ciigana tondu maundu maingi mari aritwo eke ni areka tondu ni arirwo eherie ma minister akimeheria ni arirwo eherie finance bill akimeheria ona munene wa thigari ndarathire niki kingi mukarugamira ha nigetha gukiario Kamau akang'ethereke ngwire undu umwe uhinga ni kindu kiuru muno na gutire kindu kiuru na gitwarite bururi uyu na gigutwara irima to hinga njuguna kuga ati ni weherie ma minister magacoka ningi akamacokia amwe ti othe amwe ona tutiyo yangi ni ya tonda kiri arakirehe acio angi othe no korwo no othe megugicoka no korwo na murata wakwa nyendete muno Moses Kuria ari o hau na ti uru to no kihoto na ni makiuria magitwaranite no reke ngwire ndungihota guka uhuthire andu umahenie ucoke utwe ni mariganirwo kiria kiratumite othe mabutwo ri nikio ki etondo ni orake mabutite twanegena toiga haha hatire no theri Kamau reke ngwire na ngwire ringi uhinga ni kindu kiuru muno mundurume ndangirugama akaigaga ati ekagira thuti ya 900 ena thaa ya milioni 5 ena musibi wa 100 na hau ni murata waku ungiagoka o Sunday tumuonaga athie kanitha agathie akaruta milioni 1 Sunday wenge milioni 1 Sunday wenge milioni na ni mubunge wa tamu imwe ati hari mweri ni arakorwa thiete event makiria ma 10 na arutaga milioni 1 mundu murathime ona ithui irathimo ici ri niguo turakiuria atiriri ithui hindi yo ri kira kiratuma wone ana kiama kirakara ri mundu ucio ni ona uri areka no uri ungi naki uri aretotora we nawe wi haria uthiite uma uguthiaga haria kibarua mjengo ni waga nginya kibarua kiu mutumia waku ni murito rinda mama ni meheririe ndoi niki gikurio hwaine gwaku ucoke unjire ati mundu uyu ndekuga kumira ni ndramaka muno ni president tondu uhoro wo hingo uyu wakuga ati andu ati anga hena andu mara sponsor gutire andu ni marakara menamo
na andå kä rä a kä ramarakaria ti kä ndå kä ngä nä gå korwo inyuä må retotora harä a andå aku maretotora harä a mbere å rä a mekagä ra na hä ndä ä yo ithuä tå rathiä mũjengo å cio tå kaga å kainå ka hwainä å gakora må tumia hau no gå caya aracaya Linda Mama nä mweheririe å coke å njä re atä tå ikare ngwä rorere å gä ka maå ndå macio mothe ngä kenaga ngä thekaga andå aitå nä kä o mararakara na gå tirä må ndå ra sponsor å horo wa mä rå rå ngano arä a mara sponsor mä rå rå ngano nä arä a tå ronire ira na ngari ici tå rona barabara iria tå reroreire ira makä heana mbeca rä u rä må cio ndå no tå rä gä a na kä honia tondå tå tigä kä rekereria bå rå ri å njå gå na wa må pea na å guo warora rä na monere waku wa maå ndå wä ta chairman wa Jubilee kuma kå rä a må ranga ona gå tuä ka inyuä Jubilee må tirenda å horo wa kwaria ti kwaria tå tararia tondå no tå rakä aria no kä rä a twä kä te thaa ici mbeå njä thä nä maigire wega må no na nä kä o ndä rakwä ra gå tirä må ndå ra sponsor na nä kä o ithuä tå ngire twambe tå kire tå tikarie gå tikatuä ke atä ningä nä Jubilee tondå nä å raiguä te kaå ndå gå gä tuä ka ningä atä former president na nä we party leader wa kä ama gä akwa gå gä tuä ka atä nä we wa andå arä a marasponsor maandamano maya nä kä o twambä te gå kira tondå andå nä mamå hakire ndoro nyingä må no na nyambe ngå cokie thutha hanini Kamau ngwä re atä å ngä enda kå nina må gä kå yå å hå thagä ra njä ra ithatå kana mahiga matatå ma må gä kå yå å ngä nyita thamaki arä a mekuo å mahihinye matumie na nä guo gwathire ithuä twambä rä irie tå kä rumia Uhuru akä rumio akä hakwo ndoro nginya akä horera rä u thaa ici nderoragä ra ngatheka ndä ike o arä a mamå rumagia arä a mamå hakire ndoro thaa ici rä u ningä nä o manyitanä te ningä nä o mararumania ngona rä gathä ningä wa Gachagua deputy president ndarä na thayå ainirio kå inio na andå arä a maramå inia no agä kå yå o gacä ra karä a magerete nä atongoria nä athamaki aitå thä inä wa kä rä ma tå ranina aya atä å ngenda kå nina rå rä rä ambe å nine athamaki kä ndå gä a kerä nina itonga å ngä huti itonga no ngä thiå rå rå ka thä inä wa Mount Kenya no wä rorere mafactory marä a maingä maigä two nä andå aitå marä a mandä kä te anake yo ramona barabara aingä nä mahingire mawä ra mao na mahinga tondå igoti nä rä ongererwo må ndå eka mathabu ona andå ruti akamba akanyihia agathiathia akona rä u ningä nä anyihie itonga citå ciothe ikä hanaka cia hå rwo na nä kä o wonire gå gä tuä ka atä rä u itonga cinå ke nä ihinda rä a hacåra itonga cikä ninwo må gambo na hacåra agä tä kä ra na hacåra kä iguo rä erwo na hacåra nake nä wocio rä u tå tirä na å ndå å ngä itonga nä ciakä eherire kaå ndå kau kangä nä njamba citå anake aitå ithuä nä ithuä wathiä kwaria å kanyitwo å kahahå rwo nä getha rå cio ndå kaimä re barabara tondå ndå ngä njä ra atä maandamano må ndå å rathiä na maä må ndå å rathiä na ngacibå agathiä na bendera ya bå rå ri wake na thimå nä arabatara rä thathi we president we mwene hä ndä ya waikaine na itatu rä korwo nä ahå rirwo rä thathi akue rä angä rä president å må thä nä angä ariganä ire aranina njamba citå nä kä aranina athamaki a rå cio nä kä kawe atangä tä kä ra tondå onake akä rä oro hau hä ndä ä yo må yuthi rä na nä o makä kaga maå ndå marä a magä kire hä ndä ä yo rä kaä ithuä atangä gä twä tä kä ria ithuä tå ke tå mwä re atä rä rä president nä watwä rä ire nä watwä kire å bå rå ri ndå ngä thiä gä themba kä u å renda
tuthikiririe gutire hindi na ngwire Kamau gutire mundu uri urarugama kana ukona kibao barabara kia ayuthi makiuga turenda ma minister maya mothe makorwo mari yuthi gutire mundu ona umwe gutire mundu uri urendekithio ati Njuguna wa Mũbĩa no turenda atuike minister gutire mundu ona umwe kiria marauga ni ati turehere mundu utari na ungumania kaundu kau atakiri karitu etha mundu utari na ungumania niwe murenda niwe turenda thegio ni thaigire rucine twambe twikirie muroreri studio twina Njuguna wa Mũbĩa wa kiama kia Jubilee kuma kuria county ya Murang'a na no muteti na njira maundu matatu mabatie kuroragwo kaingi athamaki itonga na njamba andu acio atatu ni ituge cia bata he ruriri athamaki itonga na njamba acio atatu mangiehera ruriri no gwika atia no guthira turacokereria ndugathie haraihu Good, thank you. Ni twacoka ringi turikiririe ndereti rucine rwega twina Njuguna wa Mũbĩa mutongoria wa kiama kia Jubilee kuma kuria county ya Murang'a nderogwethia muno ni Ken wa Muthithi murata wakwa muno aranjira atiriri geithia Mũbĩa kuma Gatumbo ni murata ona gukorwo tutire a Jubilee faction imwe tondu wewe Jubilee ya Kioni na ke wa Muthithi no wa Jubilee ya Sabina na kanini kega ni mwaremirwo gwa kaigua na andu a Jubilee ti kure mutwaremirwo ni ona ndiramaka ngeigua andu makiuga ati former president kana party leader wa kiama giakwa ni mundu ungithie gusponsor maandamano na ithuĩ korwo turi andu a bunjo mundu tungiambite gukora ni Sabina na kanini ni guthukia kiama gitu na kwaga itio mundu ndangiuka akurute hari akurutite ucoke uthie umuthinikanie na ni turakimenya wega fiu ni gukihuthirwo makihuthirwo gwika maundu maria marahuthirwo o to ria turona andu marahuthirwo gukorwo na me mrengo umwe no ni marahuthirwo kuhura rigathi handu manyitane matuthondekere kahua gaitu matuthondekere macani na iria rire rituthomithitie. By the way, nyue andu a Jubilee ndigwa mukigerera deputy president Rigathi wa Gachagua tondu ithuĩ turi andu aitio na ni twendete itio na ni tutite atongoria itu muno aria meho atiri hindi Kamau ukaigua nie ngirugama kana ona SG Jeremiah Kioni akirugama kuruma mundu ta deputy president tondu ni amuhete gitio na ni aramenya niwe wi haria mbere naguo komu ithuĩ tutingitikira ithuĩ na tona makirumania tugarigwo atiri ni kiaya marorania o njira iria mahuthirire kuruma Uhuru uteyuriirie Uhuru wakirire ona umuthi no igua mundu atangoingana kou ukaigua mundu athie ukiaria o cia Uhuru to ndetikagia Uhuru ati ni ahorerire ndetikagia ni ambiririe ni atiganire no horo wa siasa na akiambiriria maundu make no marathie na mbere koguo ni no nyende kuria tondu thaici ndikiri guku no unjitikirie tondu ni ndite Mheshimiwa Sabina muno na ni wagwitu Murang'a na no murata wakwa no ndimurie na gitio kinene angikorwo no ende rucio onake gutio ni etikire gutia maguta maria mamutuire mundu thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na bururi wi wothe ni matige kuhuthirwo guthukia kiama gitu tondu makihuthirirwo kiama giki no kio marorete iguru nikio mundu wothe wa Mount Kenya arorete iguru gaka niko kagugi gaitu ga kuhita Kamau na riria mundu akiro akoya muti akahura okuguru gathi akigamba gigigigi na hau rucio ni megutwira tukahita naki turonire wagituika kuria makiendaga gukiurira turaigwa twerwo ninge gutigakorwo na kiama kia UDA ati anga nige kunyitana na Musalia Mudavadi ANC tureherwo ninge bathi inge njeru Mount Kenya mukorira ko agikorwo kagui gaitu niko gaka twakahurire
cokai muciĩ Sabina nĩoke turutithanie wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na tuthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa mothe andũ mabatie gwĩka tondũ nĩ tũmatĩĩte nĩ matige mbara. Okay, haya mundu wetagwo Kibeti nĩ akũgeithia nĩtageithĩka mũno na njĩra kama ũgeithia mũbĩa mwĩre Gachagua nĩwe mwĩhoko wa kĩrĩma. Ithona tutire na mbara nao na Kibeti nĩ mũrata wakwa mũno na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Ithĩra na nĩo makinyitĩrĩire deputy president na nĩ arata akwa mũno na Ken wa Mũthithi na ithuĩ tutire mbara nao na nĩ tũciraga hamwe kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ ithuĩ tutiraregana nao o mũrengo ũcio marĩ nĩ mwega. Kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ deputy president niĩ no nũgame na ngwĩre atĩ nĩ ahorere ũguo ahorerete nĩ aruta mawĩra make ũguo araruta nĩ athiĩ na mbere na kũnyitithania andũ na to kũnyitithania andũ tondũ tutie mũthurire atĩ tondũ nĩ tũthoraine hau ekĩrirwo nĩ andũ hau to nĩ gũgĩthurwo athurirwo nĩ arĩa makĩmũthurire na athurirwo na gĩtĩo kĩnene arĩa makĩrĩ thutha wake nĩ mamũnyitĩrĩre nĩgetha mahote kũdeliver naguo. Haya tareke tũke harĩ maandamano na marakara ma mbeũ njĩthĩ kĩonia kĩha mũico ũndũ ũyũ ũkuona tũkarĩkĩrĩra atĩa kĩrĩa gĩkahonia bũrũri ũyũ wa mbere Ruto nĩ atige gũtinda agĩthaka na meciria ma andũ nĩere andũ na eke ũrĩa andũ maramwĩra ithuĩ tũramwĩra wega tũtiendaga eke risafu ama minister twendaga ameherie arehe ma minister mangĩ na ngwĩre ũndũ ũmwe Kamau gwitũ Kandara kũrarĩ na ma minister merĩ nĩ tũrarĩ na minister wa Kĩgĩna Njũgũna Ndung'u kuma harĩa Gacharage na nĩ tũrakĩrĩ na Mheshimiwa Alice atũrĩte arĩ mũmbunge wakwa mĩaka 10 na ma minister macio merĩ ũngĩthiĩ gwitũ Kandara tondũ marakĩria Kandara na nĩ wega na ndirĩ na mbara nao na Mheshimiwa nĩ ndĩmatĩĩte mũno no harĩ mĩaka 2 no tũranie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2 rĩ nĩ tondũ nĩ ũgĩkora mũndũ gũkiumĩra barabara atĩ ng'ania witũ ndanacoka hau nĩ tumĩte na kĩo ĩraigua ithuĩ ta yuthi tũkiuga ithuĩ tũtirenda kũmenya no tondũ ithuĩ tũtiraheana atĩ ng'ania witũ no nginya akorwo hau ithuĩ tũrenda mũndũ ũkũhota kũrutĩra mũingĩ wĩra na deliver gĩtĩ kĩu ona ciakorwo ciite 2 kana 3 kana 5 thĩinĩ wa Kandara mĩaka ĩyo 2 hatirĩ ũndũ andũ a Kandara magunĩkĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩno. Aya by the mũrarĩ na minister erĩ mũtirĩ kĩndũ mũronire ndũthiĩ Gacharage ũrie Gacharage mĩaka 2 ndũthiĩ Gacharage thiĩ Gacharage Kamau ona ũmũthĩ ũyũ na wĩre andũ a Gacharage magũtũmĩre message hau makwĩre atĩrĩrĩ Njũgũna Ndung'u rĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2 rĩ hau rĩ aretheire anake mawĩra andũ 100 thiĩ gwitũ Mũrũka na ndakwĩra Mheshimiwa Alice nĩ mũrata wakwa na ndĩmũtĩĩte mũno thiĩ gwitũ Mũrũka thiĩ ũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mũrũka rĩ Mheshimiwa Alice rĩ arandĩkithirie anake 100 minister mĩaka ĩyo 2 ithuĩ tũtiga nĩ ũru na tũtiga ndakaheo no rĩrĩa mũndũ aheo gĩtĩ ta kĩu rĩ nĩ amenye ti gĩake nĩ kĩa mũingĩ waheo hau nĩgetha ũhote gũtetera na gwethera kũmathĩra andũ agwaku no rĩu rĩ thaa ici nĩona ũngĩtinda ũgĩthiĩ kwĩra andũ agwitũ atĩ anga tũrarĩ na minister na nĩkĩo ũrona githĩ matirarĩ erĩ Alice aracoka Ndung'u ndanacoka he mũndũ ũraiguire Kandara akĩnegena atĩ nĩ twatunywo bathe ndigwĩte ona ndũkũiguaga watĩra ndigwĩte mũgambo kuma Kandara ona ndũkũiguaga watĩra he mutirĩ mũndũ ũngĩigua nginya thĩinĩ wa Murang'a atĩ aiga tũrarĩ na minister merĩ twaheo tukaga minister akĩate atwara indo ciothe kwao reke ngwĩre ĩnoragia harĩa gwĩte ũyũ nĩ minister wa bũrũri ti wa Kandara ĩnoragia harĩa gwĩte Kamau na nĩ tũĩ ũguo no twanona andũ na ndikwenda kũmagweta no tũkona andũ mũndũ wathire ona thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kana Kĩrĩnyaga arĩa makĩrĩ kuo ũgakora mũndũ ũcio hena andũ ake mateithĩkire hĩndĩ ĩrĩa aikarĩire gĩtĩ ũrenda kuga biũ Kandara ng'ima mĩaka 2 gũtirĩ mũciĩ tũngĩorota ũguo tuge ũyũ na kũu nĩkuo etwo kamwana kairĩtu
itura nä rä teithä na ngahandå mä aka ä rä ya Alice na ndångå me mawaziri na ngahandå hangä no ti kandara ä rä a nyumä te angäkorwo nä kå rä kandara ä ngä Kamau haya rä u rä å ngä rora andå aya Gen-Z nä ta maroka o hä ndä na å ndå må ico rä u makarå gamä ra ha kä rä a president areka na manjä raga matirä må tongoria matirä kä ama na matirä å kabira na nä kä o raigua tå tiraheana tå kaiga atä rä ng'ania witå nä we må tongoria witå ng'ania witå nä aheo gä tä aca kä rä a kä rä a president areka nä araigua andå nä mararia akaigua karä tå negene twä na hau ndaramathikä rä ria ndaranyita å rä a andå maramwä ra andå marageria kå ruta saini makamwä ra ithuä tå rakwä ra andå aya aku haha hatirä na andå twehereria andå aya arameheria aramacokia korwo nä arathikä rä ria andå rä ä tondå ngä gakä njä ra aracokiria igana ndangä rakä matindirie akä mabuta arakä mabutaga aragä cokirie o Duale acoka aramå thamia tuya maracenjania na Duale å cio å ngä no aracokia Alice wa kwanyu na kä ndä kä na Chirchir akiri acio tu må nene aracokirie wa mbere acio maracokirio atano rä atano harä 11 ona aya angä ndå å horo wao na nä kä ona tå tarenda gå tinda tå kä arä rä ria å horo wa andå arä a magä coketio kana arä a aramå rire ambia tå nengere ä yothe tå hote kå macambua na bå rå ri å yå rä nä må nene må no Kenya nä nene må no kå rä må ndå kä å mbe na hä ndä ä rä a tå rarä rä ria å horo wä giä å horo wa maminista rä ndimenya kaå ndå gaka kaimire kwa atä ng'ania tondå arä må mbunge no nginya thiä agatuä ke minista rä u no korwo rä ngä ona twetereire kuona rä twa rä a Njoho arä ngavana kå rä a Mombatha mä aka 10 ningä tå coke ningä atä nä woyå ningä tå reherwo harä a metha-inä twä rwo nä we minista witå na ti å ru nä hä ndä ä yo Mombatha kwä na andå angä athomu andå mena maundu mena experience nyingä må no na nene tå gä thurana rä no kå rikana tå gä thurana handä ciana wathuranire nä ndathuranä te niä mwarä na gä keno kä nene må no må ranga he rwä mbo mwainaga tandirikania maigaga magokä ra tene må kä ina rwä mbo rå ma rå kä inwo må no mä aka ä rä thutha å cio mwä bara na mathä gä kamå rakarä te atä a gå tirä kä ndå gä koragwo gä kä å ru Kamau ta kå henia må ndå maheni me cama må no andå aitå merä irwo igå rå na ngwä ciria makä ragwo å rä a magagä kinya kå rä igå rå no thå mbä na gå kä rä a mana no magä kinya kuo rä magä kora tiguo kå hana na warä a makä meragä ra makä riganä rwo itå kana nä kå riganä rwo makä riganagä rwo karä ĩkoragwo arä o njä ra ä ya gå gä etha å tongoria niä kahinda karä a twarä na ndarutaga wä ra na Senator Kembu agä tå rarä må thuri å cio nä ndä må tä ä te må no nä twathiaga tå gakinya handå tå kamwä ra mwecimua andå aya marenda kå igua å agatwä ra no å tangä kä hotekeka niä hau agä korwo ona å må thä å yå å ngä tuirie thä inä wa ciaca ciake he handå athiaga akaiga angä korwo ngå må henia nä getha må thure ma må tikanahe kä kura icio må tikanahe kura tondå ndikwaria maheni tondå ndikwaria maheni rä u andå aitå nä mahenirio må no na nä makenire må no makä henio makenaga nä ndakä monaga magä kena må no makä henio makä ina nyä mbo nyingä må no imwe nginya ciinagä rwo nginyagia Uhuru president akeragwo athiä akahurå ke na arä a mamå inagä ra nä rwä mbo rå ti rwa kä mathai nä rwa gä kå yå arä a mamå inagä ra nä agä kå yå na kaå ndå kau nä kaå ndå gakoretwo gekoru må no atä ithuä ene agä kå yå no ithuä tå ranina atongoria aitå å guo renda kuga thå ya må gä kå yå nä må gä kå yå å rä a å ngä tondå nä o mahå thä rirwo tha ici
deputy president ri to nä tå rakä bå rå ri må gima å rä a kå rathi na mbere rä andå arä a maramå ruma na arä a maramå gia rä karä a na maramå ruma makä mwegekaga må ndå akiugaga niä ngwaria ma agoka gå kå akaitua hakuhä arä re atä aramwä ra atä mambe mathondeke kahåa we gå tirä mbirwo na ĩmwe atwarä te mbunge no akinya na gå kå barabara araiga niä ndä ramå ria twambe twethere andå aitå kå na indo cigäethagwo mbunge na hä ndä ä yo cio rä atä nä må mbunge wake må mbunge wake å rä a mabatiä gå korwo makä nyitana mwä rage må nene andå akwa marenda må nene andå aitå mareka agä kamage akä reroragia narä må cio na mangä gana gä tue gå kä inå ka tondå matiä kä hurå ka må no rä magakä inå ka makä raga andå ao atä rä rä nä twagä å kä te nä twakä må reheire haya ndenda tå rä kä rä rie kwa ndeka ta itegå kä ra ithano må bä a njå gå na nä kå rerwo å horo wa kä ndå kä retwo broad based government thirikari ya nyandandå ku kana ningä gå kerwo anga thirikari ya å rå mwe wa bå rå ri ti kana nä yo ya må ciarithanio kana nä ya må nyitanä ro ya må gate nuthu no ndä aririkana hä ndä ä rä a president Uhuru magethanirie na Raila Odinga gwatuä kire atä twagä thirikari hana Mongrel Mongrel no nä kä mwina mawoni marä kå inyuä må rä ta andå ethä gå kä rwo atä nä gå gå ka thirikari broad based thirikari njarie nä å ndå wa bå rå ri reke ngwä re maå ndå maya tondå nä maå ndå makoretwo meku na nä kä o tå rerire Raila angä korwo å renda kumagara na he kä ndå hihi wonete we umagara thiä å nengerwo kä rä a å ranengerwo thiä wä rire na å horere no maå ndå marä a twä namo ithuä ta mbeå njä nä makä rä te Raila ona mangä nyitana na magä thirikari ya ngwatanä ro kana mahane atä a å ma ndå gacenjia Ruto atagakinya handå egå ka aririkane ciranä ro iria eranä ire na ngwä re å ndå å mwe Kamau å ngä thiä kå ndå gå gä two Kandara na ngwä re å horo wa specific må rå ka Ruto nä okä te kå maita merä deputy president tå rorete gä thurano na maita merä athurä two maita macio merä atå rä te erä te aikari a må rå ka akamera barabara ya Nguthuru Gatumbu kwambata ũguo ha Mbũrwa wa Nja ũgerete barabara ĩyo ya Gatumbu akaiga nĩ egwĩkĩrwo rami deputy president agĩũka ningĩ kĩranga oro rĩu juzi president agĩcokera maũndũ macio mweri wa ĩrĩ aroka hau Makenji hĩndĩ ĩyo twanyitagwo ningĩ akiuga barabara ĩyo nĩ ĩgũthondekwo aheo mĩeri 3 kuma mweri wa ĩrĩ nginya ũmũthĩ ũyũ mĩeri 3 ndĩrĩ ĩrathira maheni marakorwo mahana ma nĩ maheni kana nĩ nyuo mũna thĩna wa kwaga gweterera mĩeri 3 Kamau kekoragwo ĩhana atĩ na nĩ thikũ 90 ndĩ no uge ndĩ he kuga ndĩ taru no ngura tuonane thaa 10 no nyoneke thinacara ithuĩ tũtirĩ na thĩna tondũ ithuĩ tũrakiuria Africa no akorwo tondũ nĩ ndona ta tũrahĩkĩka ta tũramũhĩka mũno gũtirĩ handũ tũramũhĩka tondũ mahinda namo no maragĩthiĩ nayo ndĩngĩgĩa na mĩeri 3 twaria mahinda aigire aheo mĩeri 3 barabara yambĩrĩria gwĩka atĩa gwakwo thutha mĩeri 3 rĩ mũmbunge witũ wa Kandara na nĩ ngwenda ũrĩ mwĩta haha nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Chege wa Njũgũna nĩ ngwenda ũrĩ mwĩta tondũ nake tũtiramenya nĩkĩ niĩ ndĩmuonete arĩtie maita merĩ thĩinĩ wa mbunge akĩhĩtithio na hĩndĩ ĩyo araigire yes financial bill akĩmĩvotera maita macio merĩ nĩ ngwenda rĩa gatatũ agĩambe agĩũke haha arĩrie haha mũingĩ-inĩ okire handũ hegwĩtwo Kariko thĩinĩ wa Mũrũka ward mũrĩmo ũrĩa ũngĩ barabara-inĩ ĩyo ya Gatumbu harĩa egerete athiĩ hau nĩ handũ hakĩrĩ na kĩama gĩa athuri na nĩ twarĩ ho na Mheshimiwa Kĩoni nĩ twathiĩte gũkĩona athuri hau nake nĩ agĩũkĩte oka akiuga gabarabara kau rĩ nĩ ekwamba kũrehe karagita gakĩambe gakaraganie tũmahiga hau ĩ akĩrwo nĩ athuri ithuĩ tiguo mwatwĩrĩte
tutikwenda twaraganirie mbeca icio thio ciekire handu hangi ona okorwo ni githomo-ini uthio ririkanie president atiriri ni atwirire ithwe gwitu no gugutuma soka hario president umwire atiriri andu aria ereire ri no metereire rami ti maramu riu njuguna ngwenda ugie horo no gitwire kiama kia Jubilee muri okuo no murebanga na ithurano ici ingi igugiuka tondu ithurano cia gitigia miaka 3 nigetha turikiririe ukiuga gohoro kwa ndagika icio igiri. Wa mbere ni ngwenda gucokia ngatho ringi na njokerie mwiroreri wa Inoro ni gugikorwo atwiroreire na itana kiriganirwo gikwire hena mbeu njithi ya kuria Murang'a mekunjirite no nginya ndigirire ndakugeithia okorwo ndigukugeithia ndigakinye Murang'a mekuria MCP na hena twitaga Great Friends hena gikundi twitaga Jungwa Brothers na hena andu angi twitaga KKW Kanyire-ini andu acio othe ndikimere ni ngatho tondu maranjira no marerorera na ni marathi na mbere na gukwirorera njoke ngwire uhoro wigie kiama gitu kia Jubilee thini wa kaunti ya Murang'a ithwe ni tukoretwo tugithie na mbere na andu itu ni moe ni tukoretwo na ni makoretwo makinyona na ni turekire ithurano ciothe thini wa nginya icigo-ini cia mbunge ciothe 7 thini wa kaunti ya Murang'a turugamirire na maundu maitu mothe no marathi na mbere na ithwe kiria turakorwo tugika ni tugakorwo twikuo githurano-ini 2027 na tugakorwo turugamiretie andu kuma thi nginya iguru gutiri handu tutagakorwo turugamitie andu aitu na to hindi yo kurugamia ni tukorwo ni megutwona tugiuka thini wa ground guthii na mbere tukiaragiria andu aitu guthii na mbere tukiregistaga aria marutirwo kimahetie tondu kwina andu marutirwo kiama-ini magitwarwo ciama-ini ingi ni turakorwo tugithie tukimaragiria nigetha matuiki ya gucoka thini wa kiama-ini gitu na twake kiama gitu twi hamwe. Asante thengio muno Njuguna wa Mufea wacoka Murang'a geithia andu acio ni andu itu ndimendete onani. Thengio muno. Kuti anga tukinye hau nigetha mundu gwitwo Njoroge wa Githiji oke na umemerekia murihire. Njoroge ni wo gutiri ho muthi ni na nie ndio nyumire ukotha thita cio tuko titago kukumago